ba mudogo to Danwanga kuria county-ini Uasin Gishu na kiarisheba muno makiria na andu matiganite kuria wahu ari kuria county-ini ya Nyeri na tukorwo tugithie na imwe kwa imwe tukorwo tukinyitanira nao nigetha tumenye maria maragithie na mbere na gututhuthuria kana maragithie na mbere na gutuhaririria tukwambiriria na kuria county-ini ya Uasin Gishu kuria Danwanga agukorwo akianiria na tongoria mwakia makia ODM na ale maroiga ni manyitire itemi nene muno makiria hari gukindira utongoria uria uri kuo kwa ihinda riri hamwe na governor wa county yo matatama ale mariko ketuko tugethie mwe kwa imwe tukorwo tukinyitanira na Danwanga muci wa munini wa bururi niwe William Ruto na ni haria turamenya Jubilee irumite muno na ina meri muno thini wa county ino no tutingiriganirwo ati kwina kiama gitagwa ODM kiria governor wa Uasin Gishu kiamutaithirie muno niguo atuike governor tondu ni akinyititwo muno ni mundu ria macindanaga nake niwe wetagwo Bundotich ni kana Buzeki na twina ne aria marugamireire kiama kia ODM matwire niki giathire na mbere niguo governor wa Uasin Gishu akihota guteithio ni ODM. Kwa hivyo karibu sana Songo katika Kameme Live. Hebu tuambie 2017 kulikuwa na upinzani mkali sana kati ya chama cha Jubilee na ODM. Lakini gavana wa Uasin Gishu akaweza kutumia kadi ya ODM kuweza kuwa gavana wa Uasin Gishu. Sijui jambo gani aliweza kufanya? Kweli mashindano ilikuwa imekuwa kali sana between Buseki na Mandako and then Buseki alikuwa amelalia Mandako but chama cha ODM mzee mwenyewe Raila Odinga alikuja akasema Mandako tosha. So hiyo ndio ilisaidia sana ndio akaweza kuchukua kiti tena ya kaunti ya Uasin Gishu. So tangu siku hiyo Mandako sangine anaongea uzuri kwa baba alimsaidia kwa mbali sana. Songo, sijui Jubilee ilikuwa na uzito sana katika kaunti. Sijui baba aliweza kuingiliaje hapo ili Mandako akaweza kushinda? Baba aliingilia juu ya Buseki alikuwa amesimama na chama cha mashindano ya independent. Alafu Buseki alikuwa amelalia Mandako because Buseki kuna wafuasi wengi sana. Lakini baba alikuja akamalizia Mandako kusema Mandako tosha ndio yeye akaweza kuchukua kiti ya Uasin Gishu ya county government. Na ikakuaje chama cha ODM kikaweza kusaidia mtu kama mwanachama wa Jubilee ili akaweza kuchukua uongozi? Unajua siasa ni siasa. Wakati ODM hatukuwa na candidate yoyote katika Uasin Gishu na baba alikuwa anakuja na watu yote walikuja kiwanjani na ndio Mandako akaomba yeye akasema niambie baba aseme Mandako tosha na ndio yeye baba akasema Mandako tosha na kesho kweli mabadiliko yakatoka kubwa sana. Buseki akapoteza kiti. Lakini angepoteza kama Buseki angepotea kwa sisi sana. Yeye angeshika kiti. Na tunaona ya kwamba katika mazishi ya MCA moja kule Huruma ambaye ni Chomba ambaye inasemekana alikufa sababu ya COVID. Inasemekana kwamba mbele ya deputy president wanasema kwamba baba alikuwa msaada kubwa sana katika uchaguzi wa Uasin Gishu. Sijui kwako unaona baba bado ana uzito katika siasa za Uasin Gishu? Baba iko na uzito kubwa sana katika Uasin Gishu. Baba iko na zaidi ya kura 80,000 yenye yake iko intact. Akisema kitu inabadilisha mambo kubwa sana. Kama vile sasa walisema kiti ya Huruma yenye Chomba amewacha wakasema ati bibi ya Chomba amalisie hapo hatujakubali kama chama ya tuko saa hii. Unajua tuseme iko Jubilee iko ODM saa hii tuko tunaitwa kieleweke na vile tuko kieleweke tutachukua mtu mmoja na tutaweka hapo. Mambo ya kusema ati napeana direct domination hatuwezi kubali. Sasa hali ya chama katika kaunti ya Uasin Gishu kwa sasa iko vipi? Chama cha ODM bado iko imara na iko imara kabisa. Hatuna haina shida yote because sasa watu wanaanza kubadilika because walikuwa na kusema chama Jubilee na ODM hawatasikana siku nyingine, lakini vile wanaona saa hii president na Raila Amolo Odinga vile wanakaa sasa watu wameanza kujiuliza kumbe hii mambo ya chama haisaidii sana because sasa hao wawili wameshikana na walikuwa wakisema ni maadui kubwa. Sasa raia wanaumia wenyewe, lakini wameanza kuelewa ni kama saa hii Kofi unaona wengine wanasema tufai barakoa wengine hawafai na yote ni mambo ya siasa. Na labda ya mwisho unaona chama cha ODM kama kitakuwa na uzito wote katika uchaguzi wa 2022 katika kaunti ya Uasin Gishu? Ya itakuwa mpaka tutachukua kama kiti mbili. Naona iko dalili itakuwa na kiti mbili katika kaunti ya Uasin Gishu 2022.
nĩ wega mũno na gũkoragwo kwĩ mũciĩ wa deputy president kĩama kĩa ODM no kĩrakũga hanini tondũ tũkĩrĩ na MCA ũmwe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu ũguo marebanga na marathiĩ na mbere kũingĩria mĩri kaunti ĩno ya Uasin Gishu no mwaka wa 2022 twetereire kuona ũrĩa gũgakorwo thĩinĩ wa gũcagũrwo na kĩama kĩrĩa gĩgakorwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu tuone kana gĩkahota kũruta mũjumbe kana gũcinda andũ arĩa a ODM kaunti ĩno ya Uasin Gishu kana makũhũthĩra umwe wa ODM niguo mahote gũcinda gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũgavana kana itĩ itigaine thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ndiena maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu gĩgũcokia studio. Gatho cia mwanya wanga nĩ tondũ ũguo akorwo gĩthũtirithia mwena ũcio na kuma kũu Uasin Gishu ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na wau nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩkunũka mwena ũcio aratũmenyithia atĩ andũ nĩ morĩtio gũkorwo magĩthema na kwĩhũgana na matuĩka rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura na njĩra nene mwena ũcio. Koguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte na rĩngĩ nĩ arĩ kwaya mararutirwo mũkana na marorio mehũge matikahovanĩrio nĩ matuĩka. Wau wa Ngũgĩ mwaro nĩ waku nĩgetha ũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa na kũu kũregariũra. Negatho Maina wa Kĩhumo ndĩrakũnyita wega mũno kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na gũtuĩka nĩ kũrakiura no mbura ĩrĩkanaga nĩ ya kĩrathimo. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ nyamũkĩrire thimũ kuma kũrĩ county commissioner wa kaunti ya Nyĩrĩ etagwo Lloyd Kĩbara na kiuga atĩ mũingĩ wĩmenyerere makĩria rĩrĩ kwĩna mbura ya munĩko na rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura makĩria andũ arĩa maikaraga cianda-inĩ mũno makĩria icigo-inĩ cia mbunge cia Mathira na mũkũrũ-inĩ kũrĩa kũgĩa matuĩka na kiuga atĩ ona gũkĩrĩ ũguo timu yake ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ kũngĩkinya nĩ kwagĩa na munĩko kana kũngĩkinya nĩ kuonekana ta gũgũkorwo gũkĩgĩa na matuĩka timu yake ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahonokia andũ arĩa marĩ kũu no na gũkĩrĩ ũguo nao magakĩrwo maikare marĩ ritho nĩgetha gũkĩmenyithia maabitha a ũgitĩri ona maabitha a borithi arĩa makoragwo matũũra-inĩ matiganĩte ũrĩa icigo ciao cia mbunge kana matũũra mao maikarĩte mũno makĩria rĩrĩ kũraura. Oho nĩ akorirwo akĩnjĩra atĩ nĩ marĩtie na andũ a kũrora rĩera na makiuga atĩ mũingĩ ũkĩmenya kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhanda na mbura ĩno ĩrakiura nĩgetha ndĩgagĩkorwo ĩgĩkiurĩra thĩ na arĩa matakoragwo na maĩ mamenye gũkorwo magĩkĩharvest maĩ na magĩkĩmenye kũiga maĩ wega gũgĩkorwo magĩkĩharvest maĩ maya maraura na mbura ĩno ĩragĩkorwo ĩkiura. Ihinda-inĩ rĩu Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mũno makĩria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na gavana wa Nyĩrĩ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ wemenyere na akĩruta rĩtana kũgerera nenda cia ũkinyanĩria kũgerera nginyagia thimũ akiuga atĩ mũingĩ wemenyerere mũno makĩria andũ metĩkĩre gwĩkĩra mask kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũnatamba kuona namba ya arwaru nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũroreri wa Kameme TV na Maina wa Kĩhumo. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩgĩte andũ atatũ a bata mũno makĩria kumana na mũrimũ wa COVID-19. Mũnene kana managing director wa kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ ya gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nake nĩ akorirwo akĩhurũka nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 na tũgakĩendithĩria bamĩrĩ ciao ihinda rĩrĩ marĩ na maũritũ thayũ wa meciria na ngoro. Nayo kambuni ya maĩ ya Tana nayo no ĩragĩkorirwo ĩgĩte ũmwe wa aruti ao wa wĩra na nyina wa Mheshimiwa Jane Kĩhara nake nĩ akorirwo akĩhurũka na tũgakiuga atĩ Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV reke hatigakinye handũ atĩ mũndũ nĩ agũkorwo akĩriragire kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari nĩkĩ andũ metĩkĩre gũkorwo magĩthikĩrĩria ũrĩa marerwo na ikorwo nĩ gwĩkĩrĩtwo curfew mũgakĩrwo mũtigagĩthiĩ irabu na mũtigagĩthiĩ kũndũ gũkĩrĩ na andũ aingĩ reke tũrũmĩrĩre mawatho macio tondũ mũrimũ ũyũ nĩ wagĩcoka na wagĩcoka wĩna nditi nene mũno. Maina wa Kĩhumo reke mũthenya wa ũmũthĩ ngoro ngĩkinyie hau tũgacemania mũthenya wa Jumatatũ na mwĩroreri wa Kameme TV o nawe ndiĩ ndĩracenjia rĩtwa na thengia gũkorwo njikarĩte nja kwa ihinda iraihu no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ na gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ reke nyume mbura-inĩ. Maina wa Kĩhumo mwaro nĩ waku. Kĩo makĩria wahurĩtwa nĩ ndĩraiguire kwĩna mũbango wa kũrĩcenjia nĩ gũgĩtĩkĩra rĩgĩcenjio thengio mũno makĩria no wakorwo gĩtũmenyithia mũndũ maikarĩte kũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na no wega andũ mehũge na matuĩka o ũndũ ũmwe ningĩ andũ mehũge na COVID-19 na nĩgetha mũndũ atuĩke wa kwĩmenyerera we mwene na njugaga nĩ wĩmenyerere
na umenyerere family yaku. Kuria kaunti ya Kirinyaga maundu no taguo mataria wainina wa Kiarie aramenyithia ni kana arimi nao ni moritio metikire kuhuthira mbura eno iraura na njira ria yagiriire. Une kuga metikire kuhanda kindu na makorio magakorwo makiheo motaro more magukorwo ringi magicagura mbegu iria magukorwo magikihanda. No tondu no wainina wina ndeto yo reke akorwo agituthathaurira makiria kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Wainina mwaro ni waku. Thangi muno Maina Kihumo gikwamukira na njira njega otoguo agikorwo gigitariria hihi mbura no iragithie na mbere na gukiura hihi na tugagikorwo tugikiaraniria na aria magikoretwo magikirugameire ruhonge rwa uthurimi wa rira ni tukiugaga na kimonimoni etagwo meteorological department guku county-ini ya Kirinyaga. Nitugwitanyite ringi tugigikorwo tugikiaraniria na afitha wa county wa ruhonge rwa uthurimi wa rira niwe Peter Wambugu no indi ringi kwa gikorwo gukiri na mbura no iragithie na mbere kura guku kaunti-ini ya Kirinyaga. Na hihi ni agikorwo agikindariria maundu maigano na maria arimi makiagire guikorwo ringi magikirumirira kuona ati mbura no iragithie na mbere na gukiura na ringi ni makiagirire guikorwo magikihariria migunda yao na ugikorwo ningi ona magikihanda. Agikindariria ni akinjina ati mbura ino iragikoretwo igigitanyitwo gukiura mweri-ini wa 10 na ko nginya mweri wa 11 no turagitanya mbura kuria muthia-ini na mweri wa 12 niguo Dithemba. No hihi mweri wa 10 agire gukorwo ikiambia kiumia-ini gia gatatu ikire nginya kiumia gia kana hihi gikorwo igikirugama no kwehinda riri mbura no iragithie na mbere na gukiura na hau niho aragikorwo agigitariria arimi hihi murimi ona agigithie gukirora kana gwicurania kiria guikorwo agikihanda mugunda agikorwo agikimenyerera makiria ringi gukiona ati mbura eno yahota gukorwo itari nene igukorwo igikiringithanio ringi na mimera iria egukihanda hihi ni agikoretwo agigitutariria ati mbura eno guikorwo iri nini na ona arimi hindi ria meguthie kuria duka kana kuria duka-ini hindi athie kugura ona korwo ni mbembe kana ni mboco tondu gukiri na mithemba mingi iria yagire gukihandwo hihi magigikorwo magikirora maundu kana gugikiuririria hihi maundu megukorwo maikarite tana ni mumera uriku twagire gukorwo tugikihanda tondu wakirora ta mbembe kana na mboco tukiri na mithemba mingi na hihi ikiri na igicigo kiria kiagire gukihandwo gukiringana na mbura kana rira uria rikihana mwena ucio. County-ini ya Kirinyaga Maina Kihumo gukiri ni gukigayanitio maita matatu ugikirora ni gugikuhiriirie kana kirima giki kia Mount Kenya na gukirio na mititu ikirio ku wakirora gicigo kiria kia rugongo biu na kwina gicigo gia gatagati na kiria gia kianda gicigo kia rugongo biu kiria gikuhiriirie kirima gukiri na mititu hihi aria makiri ku kana aria makiri mwena ucio ni marakiamukira mbura nene ugikiringana na uria mititu ikihana ku no gukiri na macani gukiri na kahua wacoka gicigo-ini giki gia gatagati ni kwendu ingi marakihanda mbembe na haha niho maragikirwo magikimenyere tondu arimi aingi ono ngithi kuria migunda-ini no magithiete na mbere na gukihariria migunda yao magikorwo magikihanda no hihi nikio maragitaro hihi irona ni mbembe muthemba uriku guikorwo gikihanda tondu aria mekuhanda gicigo-ini gia gatagati gukiri na kuria kurakiamukira mbura njega gukiri na kuria kuramukira mbura nini ngiuga mbura njega ndirakikorwo ngiuga mbura nene na aria marakiamukira mbura nini na wakirwa gicigo gia kuria kianda biu ni kuria gukiri na mucere na acio no Kihumo tugu agikorwo ugigitariria marakirwo magikorwo magikimenyerera muno tondu mbura yakiura mai magikoragwo magicoka kuria mwena wa Kirinyaga ingi niguo tugikiguaga amwe ni mahutio nginya kuria magikorwo magiikara nyumba igagikorwo igikimomoka o hihi nginya mai gugikorwo magikiara hakou na nikio maragikorwo ringi magikorwo makiri na umenyereri oriri mbura igithiete na mbere na kura hihi maundu maya mothe gwitigirira ati ni makorwo makiriagitira na kiria giothe mundu gukihanda hihi gigikorwo gikimera na njira njega na gigikorwo agikigetha. Maina Kihumo ona ringi gukirio andu aya maragigithie na bara ona wikuria mucini ugakiurio ringi ugikorwo ugikihumba na njira njega hihi niguo gukigiriria ringi na mirimu iria ikiumanaga na heho na ona gikorwo ringi mundu gagikorwo gikihumba wega agikorwo ni gugikorwo gikiumagana kuwa iburi riaku niguo ndugagikorwo gikiro ni mbura itaramenyeka ona riria iraura rimwe kaura utuku tariu kwa ihinda riri ndagika 3-5 uguo hituku no igukiuraga na ugacoka ugakora ni gwakia ningi ni ironekana ni igucoka oro riu ringi andu no nginya magigikorwo magikimenyera no kuri murimi menya kiria ugikorwo ugikihanda na wagithie duka-ini gukigura ugikorwo ugigitariria wega hihi kiria ugithie na mbere na gukigura mimera iria ugikorwo ugikihanda. Maina Kihumo ndikiri na undu ungi wa gukiongerera umuthe ndigwitinda ngigicokera taira ngiuge ati andu magithie na mbere na gugikira mask no ni ngihituka uguo no ndirakiona andu no maragithie na mbere na gukirora mawatho maria maragikirirwo hihi andu othe ni maragithie na mbere na gwikira mask ciao no gagikora andu matirakuhaniriria na uguo no ngiuge no uguo tugukienda nigo tigagitinda ati tugikiina rwimbo rwa andu kwigitira kumana na murimu wa COVID-19 mundu emenyerera
amenye ati amenyereire nginya ucio ungi kuria Maina Kihumo ndikina undu gwa ukiongira kuma county ya Kirinyaga retwa no Wainaina wa Kiari mwana waku wa studio Athocia mwanya Wainaina wa Kiari ni wega tuthie na mbere na gukihe aikari motaro maria makiagiririo togo akiuga mundu atuika wa kwimenyerera makiria arimi matigetikire breno ekoro nayo ikiurira thi aria maikara kundu kugumagirwo ni matuika metikire gukorwo makiri maitho ni tondu ni turakubatara muthenya wa rucio ni turakubatara mweri ukite ona mwaka ukite kuria Naikuru ni ati gikundi kimwe na gitare gya githirikari kuma itura ria Kihingo thaganitie mubango wa guthomithia ciana cia thukuru kothi cia moko itemini ria gukorwo makigeria kuthairira mbeu njithi matikae gukorwo makiingirania na mitugo ire tagireire no gutema datema wa mundu gwitwo wa ng'ombe wa Maina ugito kinyukiria au hangi no gitwire gikundi giki ritwa ria kyo ni kiriko hihi na niki matanyite gukorwo makirongoreria Thegio muno Maina Kihumo na niguo uguo arikia gutema ni ati ni gikundi gitari gia githirikari kana mundu kiumbe rutire guka kunyita ciana nyinyi cia mathukuru matiganite rondo mwe na miaka itiganite guka kumarehe hamwe na kumathara kuma kuri ciiko cia gukua mitugo na njira ya gukorwo akimathomithia kothi cia moko ni kurikana ihinda-ini riri gwakinya ni mutaratara wa githomo kiria gitagwo gia CBC ya kiriu ni ati thirikari ni ikoretwo igikirira muno ciana ikorwo igikurio kindu gigwitwo taranda iria mari nacio mari nini nigetha mwana agikorwo na akigimara agakorwo akimenya maundu maria agikorwo hiya agihota gwika na moko make makiria moguo muthenya wa ira mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Kenyatta ni arakorirwo akiuga ati mathukuru magakorwo makihingurwo o mweri-ini uria wa Januari mwaka turorete wa 2021 uguo kwa ihinda riri ria mieri-ini ingo iri kwina ciana kihiri igukorwo iri micini iguthio na mbere na guikara micini kuona ati no kirathi gia kana na hina aria grade 4 magikoretwo mathukuru-ini na riu aya angi megukorwo mario micini na itemini yokorwo magitigira ati ciana ici ni ciakorwo igiuka hamwe iki meciria mao magicokanirwo gikundi giki go niguo giukite na gutigira ati nigakorwo gikire ciana cia muno kumathomithia kothi ici cia moko reke ndithikiria o tugo mundu gwitwo Maina Kihumo akorwo akiuga reke ndigikoria iria ciri nene reke ne mako magitutarira njira ria yagirire tugo tukinyitanira uria ukoretwo gitongoria gikundi giki ukimenyithia ritwa ria gikundi ni kiriku na mu niki giatumire ukorwo kire ciana ici hamwe na ni ciana cigana ihinda-ini uri nacio kwa maritwa njitagwo Tabitha Wambui Mwangi na nie ndi mwarimu na gutu ni guku mucie fadi wa Njoro Kihingo na ni ndirakena muno gukorwo ati ni andu a Kameme TV ni mukire gutucerera twamunyita ugeni muno na gitumi kianyanjie undu uyu wothe urona haha uguo ni ngoretwo ngika mentorship kuma hindi ria thukuru ciatuikire ni ciahingwo ni undu wa corona na riu kuma hindi iyo ri ciana ici ni ciatuikire tari ciatuika desperate makiaji gukorwo ni majeri kwi involve na maundu matari mega tuire tutugikorwo ni turahirwo mahu muno turio tunini anake no ni majeri kuingirania na unyui wa njohi bangi yani maundu maingi moru no makariganirwo ati ni hari life after corona na riu ri ni ndita mwarimu na ni ngoragwo na passion nene muno na ciana ngiona ruri ngihota ni kumateithia ni njike mentorship koguo ngoretwo ngithie just within Nakuru County ni ngoretwo ngika mentorship kundu kuingi uguo na challenges iria nyonete so far suffer from it's just because makoretwo me very idle na rugiona uri ngihota kuma engage nigetha magakorwo matire na free time ya gukorwo ati ni makwagana ni ndimaheke skills nie kaira nyingirite TTC college ya warimu ni ndathiite guthoma uhoro wa hair dressing na tumaundu tuingege tu skills tuingaingi na tu ni twondonire ngumahe bure koguo ndathire becire ndari nacio nini ndathire ngimagurira indo ciothe cia njuiri hair dressing room kila kindu kwina saruni kwina damis sink vio kila kitu nyetakikana kule kwa salon ninge ngithigigura room iyo